A lot of organization. Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya ũfungamano Nairobi, Mutongoria wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka anyitanĩire na ngwatanĩro ya youth gĩikaro-inĩ gĩa kũmũrĩka itemi rĩa youth ũtongoria-inĩ wa bũrũri wata meharĩria ma kuoya ibandĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. There's a lot of work to you guys to do. The governance structures, even the youth council, interparty youth council, must also try to bring up, in my view, my honest advice, some structures, governance structures that will continue to say no. And you see, for now, we must continue to call out to this regime and to tell them it is not to be business as usual. This revolution is ongoing. Kalonzo arauga IEBC na wĩigĩrĩrĩki mũnene wa gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wahatũka gĩterenge-inĩ kĩa ũgacu wa rĩtwa rĩa kamĩtĩ iria cianakorwo ho, akiuga marĩ na riboti indo iria ikahũthĩka gĩthurano-inĩ kĩnene mwaka wa 2027 ciathogorirwo na mbere ya kamĩtĩ ya ethekon ĩhĩtithĩtio. We are just telling IEBC as well not to be partisan. We are watching. They already procured materials. I must tell you this. They've already, even before the new Ruto Commission came into place. Will you believe that? It is true. So that they will have eaten before the commission comes in. This is the truth. This is a tragedy of our country. This is a conversation that the youth should have had yesterday, because as we move towards the next general election, the youth are always the ingredient of election. Kalonzo rĩu aroria aikia a kura makũre maitho mbere hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano igũrũ wa kĩrĩa augĩte nĩ gwĩthemana na rũhonge o ruothe rũngĩhũthĩka kuogomia maumĩrĩra kana mũtaratara wa gĩthurano. It's no longer now, right now, who is the flag bearer. It's about how to win, as opposition, a number of current vacant seats. That's what we are strategizing on now, and it is going on well. We know the government is also strategizing. Ukire ũguo nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũrũmanĩrĩra na ũteti wa bũrũri na njĩra ya kũnyita itemi, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra tu metĩkĩre kuoya ibandĩ ona kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.